Gĩtarũ gĩa gicua-ini kwa ihinda iraya gĩkoretwo kĩrĩ kĩhumo kĩa Ateti makĩria mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ĩndĩ rĩu mĩario-inĩ yake mũmbunge wa Kaloleni Paul Katana nĩaugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo rĩngĩ na oho nĩ matanyĩte gũkorwo marĩ thirikari-inĩ nene mwaka wa 2022. Mwaka ule wa 20 na 22 tuwe ndani ya serikali, hatutaki kuwa katika upinzani. Hilo ni ombi langu. Oho Katana nĩoritie atongoria matigacogere mũingĩ harĩ gũcenjio gwa gatiba, no ĩndĩ mareke kĩoneki kĩa andũ gĩkinyanĩre kuona nĩo magunĩkaga na gatiba. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mũrunawe wa Magarini Michael Kingi nĩmanyitĩte mĩario ya Katana mbaru makiuga ihinda nĩ rĩrĩ gĩtarũ gĩa gĩcua-inĩ gĩkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ nene. Wapwani wamejikenda, ni lazima tuhesabiwe safari hii. Ni lazima tuhesabiwe. Safari hii lazima tujipange. 2022 lazima tujipange, tusitengwe tukapoteza wakati tena tukawa nje ya serikali. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.